Ili tunataka kuintroduce kuja chair. Your Excellency, tukwabereria chair rede wa DCP Kiambu wera wakwa no kunyitithania atumia mararoga mathina maingi geithania Kwa majina yangu mimi ndio kijana msafi. Kwa mitandao mimi ni mtu wa mkono wa His Excellency. Wale watu wakileta vichwa kwama ndikwenda kwaria muno tondu mutongoria haha njire kanitha na njire nyumba itu aria othe matwiroreire maratuma ambwo no nake Ngai ri uria wari na Jusufu ri kurota he mundu oragite Jusufu endirwo agatuike muikirie irima-ini andu aria mamwendirie ni magiririe Jusufu kiroto gikahinga ni magiririe agathamaka bururi wa ugeni ni magiririe agatuika prime minister bururi wa ugeni ndirenda kwira mheshimiwa uragio kurota kuonirie ni muturagerera no Ngai ni mwega bare rio ruwite the last one year ni ndamaka andu amakuingatire maigaga ni mieri 3 thire the same characters umuthi ndiraigua niyo macokaneirie andu kuria 1 year later uguo kumuikeri mamonire ti kuiganu riu maenda kumwendia ki kuma uguo maenda gwikari ku ni kuo Rigiji arathie kunenehera na mumenye ni tuthiete wega ri na muthuri ena njata ya Ngai ri maundu maria onete tukienda kugayanio ri arokire araimira kirima turaria kimwe gathutiraria kimwe Uhuru wa Kenyatta ri twatura ha tuhurithanagio nake nirarugamire kuria Murang'a arauga Rigiji ndakarumwo ni mundu ni araugire uguo nyumba hamwe kana ndiri hamwe neigana marakena tani ni kuona Rigiji manyitanite na Uhuru wa Kenyatta neigana marakena urumwe ucio etiguo agikorwo Rigiji na Uhuru wa Kenyatta ni maranyitene mariga nyumba yarie kimwe he mukorogi ungiaria nyumba eno itu he mukorogi ungiaria message yakwa Rigiji twe thutha waku nyita pio mundu urageria guthaka na urumo wa nyumba eno itu ni ta kimbu gikomete reri-ini emutiura hathiaga ngurikiria hau Ngai wa murathime tuko nyuma yako mheshimiwa asanteni sana nari agai uyu nyamwira turekite ya ari ironirwo ni andu milioni 11 na andu rugo turikaga no ni wega twiri andu rucini tutirehera inyuĩ tukurikia nginya mundu weke atia na we kagombe mubu memu ogwo ngiitika ngirikia ya andu akiganjo niwe na gatundu we Mose tungiona thina andu akiganjo niwe atho icio cioka ndaigua ni ithuĩ murambirira haya ndirenda gwita cimu ya mbunge na tondu ni twaria muno i andu aitu ri ithe to mekunyihia nigetha tugithi na kuhuria na kuringana uria atumia aya marahoya ndiku cia hethi na tukuona aheshimiwa aria othe marenda mbunge rigu anjitikira mheshimiwa Karungoi aria othe marenda mbunge aria othe marenda senate na tuiguithanie tondu nyuma na bara yacio ndire ndamahe handu riria tuthiaga nikio ndamahe mundu othe urenda parliament ndamuthaithama tiga ma women rep
Oka. Ginya women reps. No abu. Aithama. Mwetekera mundu akeyuga. Kiharo niguo hii. Jega mabati njui no waigua. Madam ba Jubilee ura twaturana ke no waigua. Kariso nowe tu uriaria. Mheshimiwa Karongo mena munene maranjira twitikire tondu aria na uko kuhana mundu akeyuga ararugama ku na ndi ku ndakaheane ndeto cingi munene ne gutuhe aria barabara twanjia please. Bwana asifiwe kanisa. Praise God. Tugeithanio kuona. Asante sana. Ni hamari twajetagwo wa constituency kune kwa ndiraro wa magete kia mubunge. Your Excellency hede wathiete gathabari na kuria US no atigire watwira ati ciana citu ni cirahitwo na ithue ta mawakiri akirima ni tumirire na tukirugama na ciana icio aria macemagwo ni twarugamire nao na tukihotana koguo no muthi twi macho tugieterera kaundu mangigeria gwika tupambane nao. Asante sana na Mungu awabariki. Kongo wakili Patrick kuma Ruiru constituency. Thank you. Nego murenga ni nguga uria mundu etagwo akwati umutige horo niga tuthi turaigwa he andu harahitana na gatheca na wayenya mume muthie kwa kanisa. Our 6th president na watu wote hamjambo. Kwa majina ni Timothy Turunga kutoka Lamu County, na kule Lamu County tunasema one term. So kule diaspora ni one term, na pia mshikilie chama yetu na mregister kama mundu akaiga ritwa ne njui no egwitikira mwathani Kilifi Liswago iwa Kamau ndirarugama gite kia woman rep East na Mount Kenya West. Okoro kwao matiugaga kwena Rift Valley East kana West na matiugaga Nyanza ena East kana West. Woko toiga mulima ni mo chama ni gani na tunasikiza Ngai amurathime. Urarugama ku Ngai ni thengio ndirarugama gite kia na thayo na irani ndirare na scholarship cia neto goko Kiambu kare kungi kuhiuhirwo. Bwana asifiwe. Twajetagwo Njenga wa Mabati wa Kiri ndirarugama mwena wa na turauga u andu othe moke DCP tha ici tutirenda atogie toria marenda gutugia umuthi Bwana Rigiji then next year oke gutugia atarenda kuingira kiama. Okorwo ni uraingira kiama uingire tha ici na kioroke twerwo horo wakio mabati makio mothe ni ndaheana mwatu wa gwaka mwetie Njenga wa Mabati. Thank you very much. Geithia munene maguta mongerereke. Praise God. Tugeithanie praise God. Jetagwo Mheshimiwa Mary Kirika, formerly known as Mama County Kiambu. You remember last time we were Jubilee, Mwadhi and the rest. I wanted to be your Mama County. Thank you, you gave me so many votes. No ne mokio hede ho. Tiori awashida wo yagagete. Githimo tiori agwathira hede rwegi. So for now, because I come from Thika people have nogo muteithia ni mwegoretwo maundu matumia National Council no gwenda kuga mujitekerie ndo amegite kia bunge gia Thika no agenda ito ya atumia turiona ndo gigite kia Mama County mohe kia bunge. Finally Gamishu magana ko Jerai DCP oko koro reta ni ndabiririe horo wa DCP nenie jetagwo Mama Gen Z because riria ciana when our children were murdered, the massacre of our children not continue murdering our children, and the same youths gave me the Terawera Gaya Morathime na toe hamwe. Karibu sana Your Excellency,
When you were in US, you were with my son John, and so we continue to support you. Aya gani ni guga ritwa. Ni moko banga kana juge. Haya. Thank you Sofiga, People's Deputy President. Niĩ njĩtagwo Paul Mugo, ndĩ wa Gatũndũ. Mũthĩ mũthuri ũgwĩtwo Jeje twathoma nake haha Mũrũria. Asanteni sana. Kenneth kana General KK na ndirarũgama gĩtĩ kĩa mbunge one term. Asante kwa marĩtwa njĩtagwo Livingstone Waiganjo na ndirarũgama gĩtĩ kĩa mbunge pale Ruiru constituency kũrĩa Moigua ni cosmopolitan makabila yote. Your Excellency, tuko nyuma yako. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Boniface Nyamu ama wakili. Rigiji, nataka nikuhakikishie Nairobi pale Kasarani ambapo nasimama wanasema ni wewe. Sisi kama wabunge aspirant tutangangana nomination na wewe Rigiji, tunakuomba pia wewe ungangane nomination ya United Opposition ukuwe presidential candidate. Tutafurahi DCP tukiwa na presidential candidate. Thank you so much. Very good. Haraka haraka. Kanitha mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Mũmbi wa Gatheca na ndĩrarũĩra gĩtĩ kĩa woman rep Kiambu County na ndacũthĩrĩria ũguo ndĩrona nĩ niĩ mũnini kati ya yothe na tondũ mũtongoria witũ Rigiji nĩ Baba Boys ndĩramwĩra ũmũthĩ nĩ aciarĩrĩrwo kairĩtu na kuma ũmũthĩ ndĩrĩtagwo Mũmbi wa Rigiji. Wĩra nĩ tũkũruta, ground nĩ tũkũng'ang'ana na tondũ uga wĩ kanda ya wĩra, wĩna minji ya wĩra, kũrĩa watũtũma tũgathiĩ, tũgetia kura, ũraugire ũrenda tũkũhĩa mbunge. Kiambu ũtwĩhokere, nĩ tũgwĩtũma, nĩ tũkwarĩria ground, nĩ tũkwendia cera, na rĩu tondũ ndatuĩka kairĩtu gaku, ũratwĩra skiza ground. Ingĩkaheo gĩtĩ gĩkĩ, nĩngathikĩrĩria ground na nĩngarutĩra ikaria Kiambu wĩra, atumia mũtimenyaga kũrĩa mbeca cia ngabi thiaga, nĩ tũkũrehe motungata mau hakuhĩ na inyuĩ. Ngai wa muoya mũrathime, kĩama nĩ DCP na form tũrauga nĩ wa one term. Na rĩu ngwenda kũ request mũnene tũhũrwo gabica na ndĩrenda ũrũgame tondũ gabica gaka nĩ ga bata mũno. Haya thiũga. Thiũga ithe. Kau nĩ gagũ kwanja nĩ wa Kĩamwangi. Ũthimwe mũico ũrĩa. Haya. Kau nĩ gagũkũ Kĩamwangi. Nĩ mwaigua? Ndagĩka. Mwena wa Kĩgongona arũmĩrĩri a kanitha ũyũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Niĩ njĩtagwo Njenga wa Mbote. Witũ nĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ North. Nĩ niĩ mũmbunge ũrĩa acting rĩu na ũrĩa wetereire kũhĩtithio 2027. Mheshimiwa witũ gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe ũragwetire. Ũraiga thirikari yaku yoka gĩthomo kĩa primary na gĩa secondary nĩ free. Nĩ mũkenete aciari? Ndĩrenda mũmugĩre ngemi 5 rũmwe 2 3 4. Asante sana, Mungu abariki. Mwalimu nĩndakena nĩ gũkuona. Nĩ 5. Haya cokera-inĩ mwacia. Rũmwe 2 3